Yo, there's a boy. Mwega muthikiriria na mwirori wa Mĩaki na Mĩmbi TV ngwiraga haha niho muciĩ wigue wi muciĩ ngetwo Mũrũ wa Kĩmani. Rĩu dada Sarah mũthenya wa ira harĩa arakĩrĩ interview-inĩ ya Ngũgĩ wa Karanja mena mũrimũ arĩa magakiugire atĩrĩrĩ hihi meroragĩra maingĩ kana makeyonera maingĩ rĩrĩa magwĩka ibindi ciao harĩa, no nakĩandĩka auga atĩrĩrĩ the expert wa kũrĩa fair ona ũcio ũratũrendaga wa Amerika nĩendete fair yake kauga niĩ ndigĩtĩagĩra ndingĩgũtũmĩra nũi no ũheaga mbeca matũmaga makĩnyanagia ndĩ mũndũrũme mendaga kũndarũra no nĩ ndũmĩrĩri yakĩandĩkire harĩa ũguo. Rĩu mawoni ma andũ maragĩtuĩka maingĩ mũno makĩmera hihi ndũrĩaga we nĩwĩkaga atĩa ndagũthomera mawoni ma andũ tondũ ta wa MP akauga atĩrĩrĩ gũkũ Piti Wathono arakĩũrio kĩũria harĩa magĩtwo makamũria atĩrĩrĩ hihi Ngai baba tokorwo nĩwĩkĩte atĩa Wairimu akauga atĩrĩrĩ andĩka hau haine last scene tokorwo nĩakĩrĩ agĩka atĩa Samuel Kacha akauga atĩrĩrĩ akĩmwĩta inyamũ rĩrĩ akiuga atĩrĩrĩ nĩ rĩaku kamwana no menyerera ndũgatuĩke mũcibi wa nagũkũ Peter Peterson akauga atĩrĩrĩ ulikuwa umeenda vizuri umeanza kuharibu Simba wa Subaru akauga atĩrĩrĩ dada Sarah nĩtũmũĩ mwena wa Cairo mũrĩ timĩthendekia akĩruta mawoni make. Reham akauga atĩrĩrĩ maneno haya si mageni jijini ni hena ũngĩ haha akamwĩra atĩrĩrĩ hihi wĩna ma ũhoro ũcio tũrenda kuona nĩ andũ makĩrekereirie mawoni mao thutha wa interview ĩrĩa ĩragĩthiaga na mbere harĩa Ngũgĩ wa Karanja. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Tuĩka wa gũshare na gũsubscribe.